Njogo ya muci ucio ri na yona he gacogo kangi goka ri ikimenya iruta mathata naki nako gakiruga gakiumbuka no anyita gakuruka gakiumbuka gakinyitira kuria kiria iguru waya iguru iria cie kuria iguru gagicoka gakigwa mwena wake wa mundu wa flat roof gakigwa nako no anyita riu ni kwari na ciro cio matwarire civu tondu njogo yo ndiamenyekire kuria athire kuma yaruga Orali ndingimenya na marugi na reke ngwire yaruga tondu ne warakiona ri immediately yaruga agithie kuhura hura ki gate akinyitirwo gacogoga gake ini karuga kwa neighbor uria wahingurire akimwira atiriri he gacogoga kwa karuga ku guku ndikone ne muthuri ucio akimwira nie gacogoga kau ndikone ye ndikonete no korirwo karuga guku gacoga karuga ndinge mwena ri ambwirire ndakonete mutumia ucio ate arakarire nginya agithia ate gwa cibu yes na muthuri ucio akiruga na na akiuga no mutumia ucio neigaga atiriri Sunday ate hwaini ri ndeiguire kuu gukwigikaya kuu flat roof kawe guku Kenya we ndora gatongiria guku ya muthiri we Juli Zororio andu aria macaguritwo na ciama ingĩ marekera DCP marekera UDA campaign atherere kaendegio kagukoria ati aikon muthenya ucio ni nyuma ndia kaguku gakwa ona ni kairia bagukora ati na wake ndugakiuga ni gaka ndirathinja tamba uka wone neiguire ni gwaka ya nguku kuu no riu ti ya wona nguku ya ruga rwanyita owe ya ruga ingira gwakwa wamiuma thutha wathie kuhura hura ngiti agitonga kiriku ukiruga hura ni yaruga ndingi athie kuu kungi aumira mwana ku yaruga yatengerio niki ku irarwa na iriku mama rire ngukwate ya mutumia ucio muthuri ucio arikura indo cia thitika igana na rino kwa muthuri ucio ni iganitie ri ndangerire nguku ya mutumia ucio no igone na kabara fence na kabangaro tamakara kara fence na kabangaro no na nginya ena flat roof ucio na flat roof ena nginya perimeter egirite nginya resa na resa na thitima ngwiciria ndira mwanake atiriri iyo ni aingira guku ni ucio Ngai ni aturathima safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo kata tukihomoka mihango ya bia etagwo mwenda zake John Disho rwimbo ruru gacokerwo ni mundu ugwitwo Salim Junior rwitagwo mihango ya bia na ni rwimbo rugaga ati hindi ria we uraririo ni kieya ni kuri nake wina eka ngiri no kirira ni thina onake no areka atia no ararira indo cia thiru tikaigana aca indo cia thitika igana na nigetha umenye indo cia thitika igana ri there is a story that I had na rugano ndaheagwo ni cibu cibu itegwa na kugweta ni uriku mutumia mweri agakirirwo kana hagoka ni ibagaka manyita yes mutumia uyu nake ri ni wakarugiri karia gaki kari ka turigiri tu twitaga life fence wona na kanyumba gake gaka bagaru hau uguo nake riri okire ri agigiaka kindu gitagwo muthururiga wake wa nyumba ici cia kiriu ici uratwega horo wacio uraturia ciitagwo ata ici ciena flat roof townhouse American what American house American style ona icio ayoka agiakirirwo hau na mumwakija icoka agikira mwena omwe rugiri rwake rwa ihiga na agigikira kindu gitagwo kindu gitagwo resa na thitima na thitima rugiri rwake and it happened that mutumia uyu hindi mweri oria tumia maimagaraga ri agithie akiheo gacogo no anyita agioka kuwete ki gacogo gake ndie kana ni koyoka ni kugura ngurite agioka na gacogo gake no gwake tikuga ati gutiari nguku ni kwari na nguku arekagiriria oku ki oku nja oku compound kwari ati muthenya ati wari wa Sunday mutumia ucio akinyite mathaini mathaa kenda agioka riri agiukire na gacogo gake agikarekia nigetha kamenyane naki na iria ingi njogo ya mucio ucio ri
na yona hega coko kangi goka ri ikimenya iruta mathata naki nako gakiruga gakiumbuka no hanyita gakuruka gakiumbuka gakinyitira kuria kiria iguru waya iguru iria cie kuria iguru gagicoka gakigwa mwena wake wa mundu wa flat roof gakigwa nako no hanyita riu ni kwari na ciro cio matwarire civu tondu njogo ndiamenyekire kuria athire kuma yaruga Orali ndingimenya na marugi na reke ngwire yaruga tondu ne warakiona ri immediately yaruga agithie kuhura hura ki gate akinyitirwo gacogoga gake ini karuga kwa neighbor uria wahingurire akimwira atiriri he gacogoga kwa karuga ku guku ndikone ne muthuri ucio akimwira nie gacogota kau ndikone ye ndikonete no korirwo karuga guku gacoga karuga ndingi mwena ri ambwirire ndakonete mutumia ucio ate arakarire nginya agithia ate gwa cibu yes na muthuri ucio akiruga na na akiuga no mutumia ucio neigaga atiriri Sunday ate hwaini ri neiguire kuu guku igikaya kuu flat roof kawe guku Kenya we ndora gatongiria guku ya muthiri we ciuri icio rorio andu aria macaguritwo na ciama ingĩ marekera DCP marekera UDA campaign atherere kaendegio kagukoria ati aikon muthenya ucio ni nyuma ndia kaguku gakwa ona ni kairia bagukora ati na wake ndugakiugaga ni gaka ndirathinja tamba uka wone ni aiguire ni gwaka ya nguku kuu no riu ti wona nguku ya ruga rwanyita oguo ya ruga ingira gwakwa wamiuma thutha wathie kuhura ngiti ya gitonga kiriku ukiruga hura ni yaruga ningi athie kuu kungi aumira mwana kuu yaruga yatengerio niki kuu irarwa na iriku mama rire nguku ate ya mutumia ucio muthuri ucio arikura indo cia thitika igana na rino kwa muthuri ucio ni iganitie ri ndangerire nguku ya mutumia ucio no igone na cover fence na kabangaro tamakara kara fence na kabangaro no na nginya ena flat roof ucio na flat roof ena nginya perimeter egirite nginya risa na risa na thitima ngwiciria rira mwanake atiriri iyo ni aingira guku ni ucio Ngai ni aturathima tondu ni eka atia ni aingira guku mutumia ucio agithia akimwira ati nguku yakwa yaruga na ya gwaku guku muthuri ucio akimwira aca nie ndionete guku gutire kindu ta kiu nyonete nduyona no wone ta wagurukire ona nuramiona ni wewe ni yaruga hau na ingira gwaku wambiriria Mwangi toka Mwangi ni yua sana ni njukire ndi guku twe mucie ka twiku we nona nguku yaruga atiriri no ngioka no nyonire ni ukire na woka na nguku ni njukire na nguku koguo ndi guku we mucie mam na nie ni ndona yaruga we no amiona ndithe ndiamiona ne nyite hayo akire haha rugiri-ini haha ta ni tucoke kwa muthuri ucio mugacoka mukamwira atiriri nima nguku itu yaruga ku yaruga guku guku ni kuo yaingira nie ndirakirega korwo ni yakingira guku no nie ndimionete ndugiturorere ni na kayari ko kurakirorwo ithe ona mutirore urore ka kwi handu iri no ndwe batingire ka mutingira utangitikira ukimera marore mathika gate ahingura ka gate kara kanini ni akireka gate kau kanini no rugamite ugakamahingurira ukanyitite uguo atheni mutu okoragwo nja ukihia nao wakagiti kau kanini ukanyitite wega koto embecio ya itonga we nginya nore aruti a wira kumba ko barutitwo mundu wa kugutha ukimuhingurira tia lagia ati mwena wa thiini ni ukanyita murango ati gutiro na ndangiona na kuu uramuria we ni nani ukaruta mutwe ati ulikuwa umeambiwa mpigie simu mwambie uko hapa na akahinga riu acio mathire nginya na murio magikirwo nguku ndinaruga kundu na gutie kindu twikite atia tuonete na ngeti igikate ikihingo na kangeti gakihingwo no maugaga atiri cibo cia kinjira mutumia ucio neigaga utuko mathaini ma hwaini na no igwa kinyite na nguku yo thaa kenda kindu ta thaa igiri cia utuku neiguire nguku igikaya kundu kuriku kou agikira murio ni maria
Lekeaiywo. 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 Malekeaiywo. Oguo maraugite. Kamau akwa ndiwa kani. Kumura utire kendo nie nyonete. Ndionete. No gwikorwo ni mukionire ikirugai no riu nie nani kuma mwena wakwa ri ndio mwakiona nie ti thina wakwa ati gukorwo nyonete inywe ni nyumwonire yarugana guku no nie gutie kindu nyonete niguo ugakira ukamenya mundu ucio ri no kaitu mukinyitie hau no kuma tene aturite arite nguku cia ciende kuma turite arite nguku cia ukaigua kiuga atiri we Johnny ha gumenyitete kumingirite kuria kwa mwanake mithinjana ndukakimikaithie muno no riu ni getha amenyite kuma ria kumingirite hau akiriho no nginya ekae nguku nigetha acoke ambike atia amenyite wega ame silence amenyita mumero nigetha ike atia nigetha ekire aria next ni maiguire they had their chicken they agacogo being eaten na nä maita maingä no ukorete ona mundu ucio nake hihi onake no akorwo ena kaugu kamwe kana twiri twake ona kana akorwo ndari ri nguku yakwa yaruga gwaku ri urenda kundua ndi na ngoma niki ndunjire ni yaruga na ndigukune turauga ndi boici ndukindengere ukore maharu tondu riu ri kwiragwo atiriri no ucagure arata aku no ndungihota gucagura ki neighbor muriganio ndungihota you cannot. Now can you imagine ukirete riu ati nguku yakwa yaruga ngionaga biu niwe yombuka yagwa gwaku na gutio ndungideka aca ona ni noka ngitiga kwa ndahingo wahingura ndoka nigetha ngurire riboti nguku yakwa iku gwaku ukanjira ati ndunamiona ni ndimionete ngacoka ngaigua thaa igiri nguku igikaya gwaku kai ona kwa itora ige mariri no yo na nguku iyo erakaya ni yakwa ngire yakwa iyo erakaya ri iyo erakaya ni ona ni oguo kuguo kurutete na ningithire kundu na ndagura iyo erakaya ni njui ni yakwa no miri tu atire thina no gathie bata owerugo miri tu ndagutigira ngai mekwachia Mungu wale agokuyo ngai gawitigambiria kwambiria kuga ciugo icio kaigua ngite ngiti no gacoka kera uyu ayu akiria tana ucio tana athini makota ari aguruki uko murira kaguku kamwele ai titinda guku ikika botu aguka kama karuga guku riu kwari tinda afuatite na itinda guku igitunegera otuku na na guku igitathia karia icio kau ni turakaria eke ate kana ate we kama thaa igiri makoo makomete ugathinja hindi iyo mutumia nake agathie gwa cibu ndaiguire nguku ĩyo yakwa ĩgĩkaya thaa igiri cia ũtukũ na nĩyo ona kana niĩ nĩ njũĩ nĩyo wega nĩ njũĩ nĩyo ta karĩa we wĩ ngũkũ gũkũ bũrũri ũyũ to niĩ no wĩ ngũkũ thĩ ĩno to niĩ ndũkĩreke ona andũ arĩa angĩ onao mangĩkorwo na ngũkũ ndũgakĩnume ndũgakĩnume mamũthĩni magecokera mamarĩire ngũkũ ya mũtumia ũcio ũguo na no indo nĩ nyingĩ mũno irĩtwo cia andũ indo cia andũ irĩtwo nyingĩ especially maskini kuma o kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ karũgano kaheanagwo na yarĩ ngerekano yaheanĩtwo nĩ mũnabii watũmĩtwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi nake akĩonire mũtumia wa Uria mũnabii ũrĩa wamũkorire amwĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha ũigue rũgano arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe ekire mũnabii ũrĩa wamũkorire akĩmwĩra rĩu rĩ he mũndũ gĩtonga kĩnene mũno gĩkoragwo gũkũ itũũra na kĩ mbũri nyingĩ mũno na ng'ombe na ndigiri na ngamĩra kĩindo nyingĩ mũno no rĩu rĩ nĩ harĩ mũtumia mũthĩni na mũthuri wake makorwo mariganĩtie ha na nĩ marĩ kabũri kamwe kabũri kau kamwe rĩ ona nĩ marĩanagĩra nginya nako nĩ marĩkaga atĩa nĩ ũrĩa makendete na rĩu gĩtonga rĩ gĩgĩcererwo nĩ mũgeni gĩacererwo nĩ mũgeni rĩ gĩkĩoya kabũri karĩa gake
ka mundu uria masikini handu athinje ciake makiga kaburi kau makimutunya magigathinja no urenda udi aigire mundu ucio agirirwo kuragwo nake mundu akimura mundu ucio niwe mundu ucio niwe na kwa mutu ya uria overspending. No we koraga we between hadu haseke between a rock and hard place you do are the master but now it's always good hare wauga ona haha ni ndacindwo ugetikira no kauga ni urekete uria kuragirire but the will of the people is different na riu nake mundu gwitwo Edwin Sifuna he sing dust they have ganged up ugutigirira ati ni mamuhambo tondu thutha wa kumuruta giti-ini kia SG rwire mamuhagurire na magikimweheria giti-ini kiu riu ningi ni mamumite thutha nginya kuria bunge na makamweheria kuria senate minority leader amwena ucio ni mamuhagurite mwena uriku ucio ona mwena ucio riu aikarite atia oguo umuthi na uria mundu gwitwo Edwin Sifuna egukoma mahanaine na mundigi atare gituro na kiwanyitereire atare no ro itura icio nene kuria senate but I like his spirit fighting on auga whatever has been taken can always be gotten uguo niguo akiuga because they are going to try and frustrate you in every way especially thini wa bururi wa Kenya ungioneka tu torathie kurais na njata ya kuterokira that's exactly what they do na akiuga we they will still keep talking truth to the power na truth to the power they detwo asa the world over bururi ona no ukurigithie bururi ona no ukumakie bururi ona no ukuhaure tondu bururi uyu ni uri wandaga mediocrity muno bururi uyu tondu tare uri kweheria mundu giti-ini kiu ri mamweheria tondu mutire mwena omwe is as simple as that but mutirarora kindu gitagwo uhoti wake wanyita we reward mediocrity ne akieherio nitiguo na ngenia muno auga we shall be there we shall stand to be counted tondu nitwendete oguo muno tari utawe uri atiriri thini wa bururi uyu bururi uyu ni fani ata reke tutige no horo cio ke turute roro tuheire tigana guo oni uri ruo there is pain. Calm down, brother. No, calm down. This country, there is pain. I said, "You are just got my daughter back." Ma, where do you ne gunism? Na uthie kundu irathi. Na riu ya kware iratheria riri. Ni muthenya ura ndithie kumira haria ha Kairo. Ngore hena andu marugamite hau mena mugiko wao majetie ciringi magana meri ati nigetha hituke gutari mundu ingirira ati na no nginya ndute mbia icio ndukanathie gwa Kairo mangiaga andu maragera hau no gucoka mangicoka nao muci eka gwiro bururi tigana maundu macio ke tukiuge atiriri twetereire karau na ungiona Mr. Egg all signs shows that Mr. Godho is leading wa maundu maria ndirona guku social media no kora rute tugieterera the final reke tuge ati Godho is leading mwanake ucio wetirwo cukura ni mundu wa kuria gwitu gatundu kuria gakona no kimwetu ndireuria thamaki ni mekugira kungituika ati tonire okay thamaki no magekugira kira mangika ri ni irio tiga guthaka na thirikari ino we ndira gucinyita megukana tutarone tu mangikua ona thamaki no igwe maikia gicungi kira giuka ngehatite ciothe ndura batara tu ikeirio cokanire hamwe nyamu wike atia ucitage uigirire kiande ora ciokite tutarone tu itaramenya kana ni long lived ona 5 ire kiritwo mareritwo ni cia 2 weeks in 2 weeks meko magika atia makenywa mai akaire ke ngwira mundu retereire mai macio nakuona uru kaine kwirira ai no tukiuge atia reke tweterere
Wili tukia tukinya tha inya haha cio tukuri. Ndugo tumenyete. Kuri o maundu megukoro maki. He handu ugaga atiriri ona ile ciothe itetaritwo ri. Ona no korwo cikirio igana kwa igana ri. Tugaga atiriri. Iria ciothe itigarite gutarwo ona ngiheo. Ciothe ona ngiheo. Ati gutiri undu ungiuka akinyire kana akuhiririe. Ndangikinyira uria. It can come up to that and let's wait and then see what happens. Yes. Mwana wa Karau, although nidona it's like they've started celebrating very early. Yes. Adu wa Karau ni kama kuna kitu ambao wanajua. But iketuge adu acio ni akenu. Ni akenu. Na ndika ne jimu amu ni togia hura kana tutigae na kitu ndiramenye busy. It must be very busy. Yes. Thaa ici ukifuatana na kindu kiragitwo the Tarling. Wacha tuone itakuwa namna gani. Nigetha the likes of akina Don. Yeah. The likes of akina Kururia. Yes. Aria matura maruma andu guku ki. Guku social media. Social media inde. Na acio angi. Ndugukiona. Tuigue muthia gwatuikora kungituika ri mekuga atia mangikihota ri. Well and good. Yes. Mangikia kuhota ri. Kenya continuous. Goes on. Yeah. Arokoro muthoni no wa Jubilee. Muthoni yarokire ke magito. Waiga mundu ucio wanywe na cigana tugikinyiria ira wona ipostitwo guku. That edu polling station. Like ciothe. Tura kuigira ciake cia turanirwo. Aria makinyite. Koguo aya mena 15 na thate. Iyo ni official. Tulikiri guku. Guku ndo inde. Ilisema ro lipo kama halipo raja. Na kwa hivyo ndo kinadona hedwe mu. Mwana ni kadiria jikiama geke gitu. Kawekeria Jubilee. Areta gwate mundu ucio ura supportaga. Injini akigwa. No ndirona atara heanaga kindu. Injini. Ona ndu nginya ona murengo ucio wa kiama kiu gitu matinathie gukimwikira campaign. Wiki ya mwisho ni mathi. Ni mamwikire ndakionire Zaki kinuthia kuu. Zaki ona kiatakimenya no wa kiama kiriku. No Zaki no wa Jubilee. Na atakaruga mwana DCP. Mundu rao makagia piu ni uria. Matiangi. Aca, ni ona mundu rao makagia piu na ngahauka. Kioni. Aca. Ni murata waku. Uriko? Maito wa Muranga. Oya watene kana. Ucio wa tene. Ucio wa tene. Sabina. Akoro wa kiama kiriku. Akinominatetwo ni Jubilee. Mena kanini. Na riu arekagira ucio wa kiria wa UDA campaign. No tigiti ura wa mutwarire bunge kurari na mundu kwina mundu urarugamana na tigiti ucio. No na tigiti ucio wa mutwarire bunge. Kurari na mundu urarugamana na tigiti ucio. Niko kwira Kenya ni circus. Tondu you see kindu kia mbere ni atiriri. Aikoro ndura believe na ndwitikinetie na maadili ya chama chako. Kindu kia mbere na githitio kia mbe wehere. Yes. Nditiguo. Nigetha uthie kiama-ini kiria atwarana naki na maadili makio na sera ciakio. No na mucara ucio Sabina ariaga. No wa Jubilee. Na arekagira mundu wa UDA campaign. Rajita. Yes. Na hedi manyitanite na kanini kega. Makamba makeheria murathe. Na Polycarp. Matigitio mugathe. Rio matigirie. Yes. Kioni aroire na magego ni undu wa kiama kiu. Akirema. Eka tuge ona ithuĩ rĩu hau twakinya kũringana ũrĩa mũkũnjĩro ũrĩa gĩgũkũnjwo mwena ũcio rĩ hatirĩ bata nĩ ngũcoka nyamũ-inĩ ĩyo ya kĩrĩa ĩtagwo ndũ poto ndĩmere manjenjie ũmũthi kĩama kĩrĩkũ ndĩgũkorwo ndetha
nä ngwetha tondå rä u hä ndaigaga ndä wa TSP nake må TSP rä ndäramuonire nake agä kä ra må ndå wakä wa UDA koguo nä gå kuga atä rä rä onake nä ekire atä onake ndaretä kania ndä ndarä wa gä kä gä tagwo kä rä a na nä ndakä endete må no gä kä kaingä ririe MCA å rä a wa kå rä a kä ganjo gå kå ngå smart gä kä gä a kabogo gä tagwo atä a nä cici kwa cici kana gä tagwo atä a kä u gä a kabogo gä tagwo tujibebe wanyita yes he ndä ndonaga ta kä ta ingä tonya kä ama kä u nake kabogo ndä ramuonirie agä kä ra UDA campaign kå u kana onake nä gä athire UDA rä u na ithe tio ndä rakiuga atä ndå ngä menya Moses Kuria gä kä gä ake gä a kä rä a chama cha kazi nake arekagä ra UDA nake rä u e UDA na nä wamenya anga nä kä o rä a rå gamä te nakä o he må ndå arå gamä te na kä ama kä u kä a mbuu å rä a nä no ngari anga nä no ngari arå gamä te na tujibebe gä akå ria no warå gamä te nakä ona kä inaingä ria må ndå reke tuge kä u ona ngwä ciria nä mohete makaingä ra Kenya Kwanza oko gå tä må ndå aingä ria na chama cha kazi tareke tuge atä rä rä the thing nä atä rä rä nona rä u ciama iria rä u no nginya twä ke kä rä a uchunguzi nawe rä u ndå kä rä wa UDA he gä kä kä rarugå rä irio cimamani kä rä a nyinyi må ranjä ragä ra horo he kä ama kä rarugå rä irio cimamani ona nä kä o ngwendaga kä retwo anga something forum national forum party nä guo kä retagwo må thoni national forum party nä guo kä retagwo na kä u ona kä o ngwendaga gå kwä rä ra harä na gä kä kä ngä kä arä kä a må ndå å gwä two å rä a må tumia å yå twä taga Justina wa maä mena må ndå å gwä two Wanjakoya retagwo Roots Party nä kä ratwarä te andå igoti-inä makarå ä rä re the hub njanjå ä raciraga cira å cio arauga atä rä rä andå acio matinonania wega å rä a kå nyua bangi kå rateithia mwä rä matirahota kuonania wega å rä a ihoto ciao iraunwo acio kau karateanä rio rä u karagä teanä rio reke tå kiuge nä tå gå korwo tweka atä twamenya tondå rä u ona må ndå ta kanini aguo kwä menyererwo må no nä aguo kå rorwo må no na må ndå ta Sabina nä å gå kä ona onake acio nä o mathiaga na kä ama kä a må gathe na korwo nä mahorerire matigane na kä o rä no igua rä u gä tingä ahotwo guo kä rahotwo no rä u kanini akä nä kä mangä gwä kagä ra kanini aingä rä DCP Sabina akä ngä ra UDA nä kä o tarä u kanini eiara nä å ndå wa Jubilee Sabina nake mbunge nä å ndå wa nä å ndå wa Jubilee na kå rarä na må ndå gwä two injinia wamå injinia Wilson Kĩgwa he handå anyita kura ĩmwe tondå matina mwä kä ra kampeini na mararä kå u Kĩgwa nä ageretie no tå rutiä nä ageretie na nä ekwenda arore må no arore especially polling station ya hake må ndå nä aroraga andå ao nä getha magä gwä ta makiugaga må nene witå rä magä ciathiä rä kå ngä å karora å kamenya akorwo nä kura ithano nä å kå menya nå nau he polling station kä o mä atå mä te kazini yake anyitire noti nginya kå u anyitire zero mini nginya kazini yake na nä we warä arangä re kura o kazini å cio nä we warä arangä re kura ciake ndamå ikä irie amå hå rire ngä mwe rä u å kå rä gå kå ndona ta koha reke tuge tå tingähota kuga wega å rä a gwathiä no matina twandä kä ra kä ndå ithuä akä må ria atä rä rä ona yaku kawe åtanaikia onao matinandä ka no nä ngå ikä tie kå iyo twaio kä ombe akä menya ndanamå ikä ria rä gå thiaga å guo koguo kä gwa nake arore må no polling station yake ya gwake ndä gagä korwo atä no atarä atä amenye nä kura one kuma kura igä rä amenye
kana ithano yake ya na mutumia na no ke one mundu wi muthuri murata kwa witagwo wa Musiko uria gwita twita wa Musiko Safara wanyita ucio polling station yake enda meka nominations cia kiria cia enda agite ke MCA magithie nominations ari na kura cigana igiri na ni anjiraga wega kanjira atiri kura icio igiri yari yake na nyina na mutumia wake yake na mutumia wake ma ciari cigana igiri those two yes and confidently yeah koguo ne gukiuga ona andu wao acio aria mamurigiceirie hau na nitikitie na leadership yake macoka magwita ala ni nitikitie na leadership yake iski ne ono guo niguo gukoragwo siasa-ini na siasa ndwagu ati kuigua uru asa kuri andu anyu na mbare yanyu itona mutongoria thiini waku no anyita kwanaona na riu mundu ucio ndangikuhe tondu ona ringi ni akuiona makiria na ni ona makwa gitiini makwa giti kiu ri kiria guthie gwika ndukumateithia na ndukumaguna anyita why should they vote for you yeah and why should you be angry tondu tari wona ngituika ati ni mai wife urarugamaga ri na ringi ona nie ndikoretwo ngitikania na kiria na leadership yake ri ni kwa mundu uri oretikia nguhe ucio retagwo ngotho aretagwo ngotho ucio we nguhe ndimutige ha hau ndimutige hau na twacemania mucie ndimwire kura ni thiri ola mena na kendina maki ni kuya maire kura ni thiri Sokomuro namba nene ya anduri especially men aria mathiaga car wash kaingĩ na kaingĩ they are not very keen gwakinya nĩ gũthambia ngari umendaga makona ngari theru igũrũ and all that they are not into details ũrĩa tukiugaga into details kana ngari ĩyo nĩ yathambio handles nĩ ndũkuona kana nĩ yathambio roof na gũkũ ũguo kana nĩ wĩkire nyamũ ĩrĩa ĩtagwo vacuum cleaning they are namba nene they are not in ona aigio mundu gatu thamberia body we ta thamberia kari yo acoka gathie gaikara haria kaingira TikTok agetirwo savia gekatia akaumagara ndararora kana ngari kana migeka ni rutirwo nigetha ikihurwo floor ndanarora riu maundu macio no riu kande acoka anjira atiriri ati Simon lakini kuna wa mama anakuacha gari mpaka unakasirika ndamuria kaimeka ati anjera ngagutaithie ngwire ni kuri tariu ati he mutumia wathiaka ocio na ni maigire ndamatigocoka kumuthambiria matigocoka gwika atia kumuthambiria tondu ngari yo wariki ora mundu arikagia guthambia ri she has to inspect it riu koguo we ukumuthambagiria ngari ri tondu we no guthambagia ri aria muma nao ri no anyita magathambia na nwe ndocio marehwo na commission magathambia ngari ingi igiri mbere yaku wineyo ugicokerithio Nyamu tolo torutaga twa AC atikana guku thiini arendo harukie gatamba hau thiini no kumuthe tari tuba ato juare jo tokoro agiko muno asoka akagarura steering niki urauga ati ndari handu ataramethie thuru ngari iyo wanyita migeka kaiga thi wanyita na nigucoketie kurora kana floor yo yenyewe ina tunyamu twa black ina tunyamu wanyita aicoka riu aikuria ona kanyamu gitiini ati kwa nini huku vacuum clean hii why didn't you vacuum clean wanyita riu ukona gati ngari waikara nayo mathaa maigana mathaa matatu ngari imwe riu akinjira atiri okaga hu akerorerwo riu mutumia akaga mundu gwika atia uguthambia utie mundu rahutia ngari yake utie mundu ramia pora mukira yake nani ananio cia gari leo amagakira agwa ngari yake gatia agathie ungituika muno strict andu acio akaoci ri ni maregaga guguthambiria ngari marehagwo na commission kuringana andu aria arikia kana ngari iria arikia guthambia riu mundu areke guteithie ngwire arokaga gucokerithia maguru ta mategukinya thi wanyita guku uguo rimu-ini atia ngoharukia ngaki guku uguo mabati-ini na guku rungu agawikia ngatia thiini riu kwanja anything
arende korwo is sparkling theini okumuthete wakumutha nginya roof na ndio aramwira okamwira ati madam mambo ya roof na kuanga different charges anyita akwira hapana kwani kuocha gani ni nini wewe ukienda kwa bafu unaogaga mkichwa peke yake igatuika ki wira igatuika wira no kona no weigwa mundu chagura ati lakini wanaume kwanza wanaume wanakujaga na haraka hapa anakwambia tu wewe maliza tu bode tu haraka haraka niende weigwa wakakwira atiriri mundu mbe wakakwira atiri we muko busy gari inde theini ukaiga hapana ingiza hapa ukaigwa kwira atiriri 15 minutes 15 minutes kama hautakuwa umemaliza nitatoka nayo ikiwa hivyo Ola takribu kana leo igwa iko sio ikiwa atiriri buru wewe rudisha hiyo mikeka nataka kwenda sokia mikekeo ukamuhurira ugathii kumuhurira kuna gicio ina kwa ati nikuhura waipa wehera buru patie hiyo tilo ari hekata we atumia tingi mathia kao aza wale amringi mathiaga ri no ri atendari no ndungi wa gwika na mundu wa gutuma we ni gwitwara kao cikare thi hau ri ni ukora ringi na ringi tondu arehe umuci niguo areha hau arenda nyamu wethere uria guo gwika atia guthera kuria theini ona karukungu kanini kuja hapa sasa hapa umeosa nini ona ni nini hapa umeosa na usiwe ukinaniosea gari wewe ogaria huku viti nyuma gai one athambagia gari ya kauta ya rupo guo tondu akugite huru akugande eu ate akugite huru umemwagiria maji nilikwambia upaguze yakago tutu ngethambika tahutitio ni mai wakimekumuthai riu ana kesho mundu akwira atiriri migo mama akikuja hapa sisi tulisema hapana sisi gari yake siwezi osha siwezi muoshea gari riu nao magikimenya uguo niguo guthiaga ri nginya ukihuthahuthie ngoro tondu ngigithie ningi gugikinyira anake acio akaoci mundu ucio arenda thambie ngari yakwa mihurahure na ihenya nigetha haingire ngioe tondu arihwo naki na commission oria guthambia ngari nyingi niguo kurihwo ndugithie kumuikaririra hau next time woka ne agakwirorera kona ngorora uguo ukamuria na oria no urathambia ngari o muthe kona utimo othe maratuika busy ona ne katamba kama huraga na kona kondure matire guthambiria ngari akaiga gathi akahura gatuna mai ona akaiga gathi akahura uguo na mai katamba akauga guthambia indo we uramuria no urathambia ndake kugariria ona ndirakugathuka ndari ku nyamura na basu atwenda kuigua meyundu nyingi magenda ogagika atiri oitigaga nao na ningĩ tiga gũthiga gũtuĩka atĩ haci harĩ mũndũ ũcio tondũ koraga mũndũ ũngĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ ngari arehe ona no kũrĩa kaĩ ũkĩbocirwo gũkĩreka woci ĩyo arakora wĩingĩre na gũkũ rungu rwa box na gũkũ rungu atĩ ũhure na kũu ngari nyingĩ ona itakĩrĩ ciahurwo kũu kuma rĩrĩa ciaimire kwa mũthũngũ no arakwĩra wĩingĩre na kũu wĩke atĩa tũhure na kũu na kũu rungu angĩmenya ithuĩ tumaga nacio no kamĩona no kona waima nayo kawo ciĩ na ikinya mũrango-inĩ ĩna ikinya mũrango-inĩ na uma kahoci na ũgathiĩ ũgakĩmenya rũciũ ona ũgĩkinya na hau mbere na rĩngĩ ona kũrĩa ũrakora mũndũ ũyũ ũranegena kũrĩa aragera no rũkũngũ-inĩ na araingĩra barabara ya gwa Kairũ nĩwe aratonya kana kũrĩa Kimbo acoke nĩ arenda atĩ ngari ĩthambio arenda ĩthambio taĩri wega tĩthambio taĩri wega kumuthwo mĩena yothe kwanja we mangenagia mahakaga taĩri maguta inogoragwo maguta wega yanogorwo maguta ta yathiĩ toro mwena mekumĩigĩrĩra ng'ong'o ona kawoci nĩ hoenyewe kuma kawoci kumĩra harĩa raumĩra bararĩ na andũ acio kawoci nao memanage nĩ moragia andũ arĩa marona maragũrire ngari mũthenya ũngĩ atĩ nikutengeneze hizi taya zikae vile zilikuwa zikiwa mpya tukamwambia ni pesa ngapi akwa ni 200 akwa sawa ekanotwo wega akwa andũ baba akwa ya brashi makumutha nginya gũkũ ikinyaga akumuthwo wega acoka kana nyamu akambia acoka rĩu akamĩhura wega na kĩ he mũthuri ũyũ ũhoro akaiga atĩ ĩyo no angekũigĩrĩra ng'ong'o kana rĩ ngari na ninĩte mweri nayo
Ukija pusi dola kodo ego kete ati. Aza. Na kwa tu imerudi ile style yake ya kawaida. General Gene Yasiaman.